Mathiko ma Samuel Kamau ma gavana hasi arũgamire handũ mwanake ũcio akĩrutwo mwĩrĩ. In this era niĩ ndaiguire maithori tondũ oirwo juju tondũ wa bara, tondũ wa bara, governor. So please, governor, governor, please, gũkũ ingĩthiĩ macakaya, director wa macani acokagĩrio ngatho nĩ gũitĩra andũ mahiga. Ndĩ hau ngoro yakwa njiguaga ĩinamĩte biũ, gavana, na nĩ kaũndũ ngwĩraga nginya njũkĩte wabici aya rĩrĩa ngoro ciao cinamĩte, gavana, ngoro yakwa ona ndiũĩ harĩa ĩkoragwo makĩndĩrĩrĩra tondũ wa bara bara, gavana. Ona ta rĩu he mũthuri ũkwĩte harĩa ha SK Ngenya kĩa ngutu, rĩu maranjũria, "Mũhesh, nĩ atĩa?" Ndahũrĩra Njĩhia, ndahũrĩra Kamau director. Njĩhia nĩwe chief officer wa bara, Kamau nĩwe director. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na anja ya bara, governor. Kindly, manjĩraga, "Eterera, eterera, Wanjikũ, mũtaratara-inĩ, mũtaratara-inĩ." Ngakĩrigwo rĩu we are exactly 2.5 years in office. Governor, nĩ ũĩ karũgano gakwa rĩrĩa ndarutirie kwenda gũthurwo gĩtĩ itũra rĩrĩ ritũ, na nĩ igũrũ rĩa kĩ nĩ ndonete hena gap ya development. Mama, ona ngĩragwo ndirĩ.